times in the past. The Kenyan government will continue to partner with the church people, and this is something that through my administration we shall continue to achieve. Partner in me, you have a partner. Na tumebina berena uteti yaterere deti na ripoti ya BBI ya bereli kuhilia kuatela Proline na watu walia kura ni maberotieo dhindi wa kaunti ya Nyandarua mwahomwe wa togoria ni umenelegie mutogoria wa Kenya hata na mutogoria wa kema kia odi yani mapataire kuheo hidalilanu yagothoma ripoti ino niguo mahote kumithirania na gutauko wega handu ha gutwarithirio bibitege ihinya riria atongoria tino makari maramethoma na kumithirania na njira iria yagirire nake Wambui wa Mwangi niwe urahehe ogoretio ni Spika wa bunge ya Nyandarua Ndegwa Wahome murugamiriri wa takwena mumbunge wa Oljororok Michael Muchira ni maugite arina mendekithitio thiini wa maranio niguo makorona ya metano constitutional lawyer ya ikarite no kahe kaundu kara kanini ndirambire kumithoma ndirona kena thina ne harati makoro ati marieri mutumia na mundu na gitikia menere bugikeherio kakiuria muratumia 47 ile lewe wake jewete mutumia senator ado akumudhawi menere. What is the difference? That is just a waste of time. Nitoka tunafaa tupewe wakati tusome na tusiharakishe. We need time to read and have a conversation. Murugamiriri wa atumia makiuga utongoria wa giturwa giki ukoretwo giteithiriria hari kinyeria Wanjiku njira ya kumukinyeria kigina kia NGAF. Lakini kwa sababu tumepitia juu nataka kuunga maneno hiyo kitia imepelekwa ikaenda sende odo ono mwatumia orake kadini yae tonine tuhinya toratu wate gutiri kindu tungikorwo nakio tondu rwana ndarutwo National Assembly dual Senate kigina giakwa giothe ni giathira na atumia ni marekerio maikare uria mari 47 na senator ikare uria ikarite tutige gutinda tukigira tumotumo tutena bata no mongereire na kuga riendekithia ria kwamura CS kuma bunge-ini riagirire gutabario kaunti-ini niguo nake gavana akaheo kamweke ga kwamura MCA. Ningi ni maugite atongoria othe magire waritu ya kuhitukia ripoti ino iritanjire mwe ya kunyitithania a Kenya agikorwo maminista ne makuma bunge nene mali matuwe maminista makuma bunge minista ona goko Nyandarua ri MCA magatuika maminista na ithuĩ MCA tutingĩtuĩka minister niona kari utoni ni ndina experience na uthii wa nambere wa counties ukode speaker tam ya Kenya no maminista turaruta na kuria makareho makururetio tando minista maigana Nyandarua menya uthii wake no MCA ni we atuĩ othe nginya ũrĩa ũtangĩikarĩo hau na senator akorwo arĩ ũmwe ma MCA half of the ministers ya county na oni maume bunge ya county Magikuyu TV Jetekaga Wambui wa Mwangi mumbunge wa Kandara mutheni Wahome gita ripoti ya BBI gitanyitwo gukanguria muthenya wa rucio gikĩria Bomas riu ne abatara uikarirwo thi na ethuri mbere ya ikirio aikari mwena kana iki Kenya akiaria mwena wa Gacharage kuria agwikinyitie harambĩ-inĩ ya kanitha wa Gatoleki. Wahome augire ndini na gatiba ya ihinda rĩrĩ oho augire ripoti ĩno nĩ aragocia iria kurema ũgarũrũku rũgamĩrĩri-inĩ wa rũhonge rwa birithi wa bũrũri ũyũ akendene uria wagaithĩririo nĩ kĩndũ twĩtana gĩthũngũ imperial president wĩna mahinya mangĩ marĩa matabatie gukorwo na marĩa matũmĩte twitie gatiba
ati president agatuikaga niwe muico wa maundu mothe. Uhuru ni arainuka rucio tutiwe no ngiokoya giti kia president. Ukienda mundu uria ukuoya giti kia president tutigatuike niwe turehokera hinya ma bururi, twihokere institutions. Na nikio wonire institution presidency mahinya ma president makigaya no makamwe magadipment bara maige maundu mamwe president ndangika atari na support na approval ya parliament. Maundu mangi magitwarwo judiciary na wekeheo judicial service commission, majaji matikari kurutwo ni president. Riu koguo ona iraithiriria ria kindu tureta ombudsman ati riu niguo guthe JSC igakorwo hona hari president mugaire wira wake na wira uria agairwo thiini wa gatiba ni muiganu ona no umureme kuringana na gatiba bangitwo. Koguo kwina wira muingi wa president. Mahinya maya andu mendaga uguo makahana na ndui niki kingituma hi president uyu akorwo witu akikorwo akithiriria tondu ihinda riake ni guthira rirathira na ni abatie kumaka rucio guke mundu na koguo hau riguana ti njega. Ni kwenda icokio irugiro kana yaranirio riu na andu na kugie na platform riu kingi ya kuga ni maundu mariku tungiguithaniria na maratuta kuiguithaniria maundu matigano namo. Ndarora thiini wa BBI maundu ma atumia na atumia ingi atongoria ni makoretwo makiuga two-third gender principle tutire twahota kuhingia na tutire twagia na watho wayo na ni muyo na bunge riu iritwo ivunjwo. Bunge no ni kuhota kuhitukia referendum ungikorwo ni heanire uhoro wa kubunjo ona ungikorwo kwina order igoti-ini yugite conservative status quo. Police Service Commission iyo ni undu wa thina uria twakoretwo tuthiiriire ni gukorwo ikiananga watho, gukorwo ikihura andu, gukorwo igika mathina uria watho ugite hau tondu ni mabori ni twacengirie nginya ritwa tugimithengeria ritwa ritagwo na thengio nĩ wa Gotio Dennis aruti a wĩra kambuni ya gũthondeka mĩhuko na bahasha ya Print Point nĩte makĩenda kĩhoto kĩao gĩthingatwo thutha wa kambuni ĩyo kwaga kũmarĩha mũcara wao wa makĩria ma mĩeri 5 na nĩ makoretwo makĩringa gĩtirĩ gĩakinyũkia ikinya ona rĩrĩkũ ũndũ ũrĩa ũcio ciigana nĩ ciigana thutha wa mũmandĩki kwaga na makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro itakinyanagira na gũkũ nĩ ndutĩte ndĩna mĩaka 10 na 14 years rĩu mĩaka ĩno 14 kuma last year nĩguo twambĩrĩirie gũtecwo tukagũra na moritũ maingĩ mũno na kũrĩha nyũmba na kũhaica ngari ihinda gũkũ nĩ tũkombaga rĩu rĩu nĩ tũkoretwo twĩna moritũ maingĩ mũno na kuma mweri Januari tũtirĩ twarĩhwo na ndũrĩ rĩu tũtingiuga atĩ nĩ COVID-19 ĩtũmĩre tũkorwo tũgĩtecwo ũguo. aruti a wĩra aya maratũtarĩria thutha wa kwaga kũrĩhwo nĩ kambuni ĩno ya ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩria mao ma gũkinyĩra mũmandĩki matikinyanagira Como ahahũrwo thimũ ndoyaga rĩu gũtikũndũ gũciba nake ndarakĩoneka no marĩhi wambĩrĩria tuna hĩndĩ tũtaraithatĩtwo nja gũthima matano ngiri ĩmwe ũkagũthio mũciĩ rĩu ona twĩ harĩ andũ anini teithio monete rĩu makĩenda kĩhoto kĩao gĩthingatwo igeria ritũ rĩa gũkinyĩra ũtongoria wa kambuni ĩno narĩo rĩkaringa duplicate za kumpata tukijaribu kuwasiliana na namba yake ya simu haiendi, alizima namba. Director mwingine mwenye ako pia Mr. Akbar namba yake haiendi, bibi yake pia namba yake haiendi. Ihoya ritũ thirikari na union matuteithie ũrĩa tũngĩhota kũrĩhwo indo citũ tondũ ciana citũ nĩ irateceka ona ithuĩ nĩ tũrateceka ona manyũmba nĩ twaingatirwo twahingĩrwo wa Wambui. Mohoro maya mathaa imwe cia hwainĩ marathiĩ na mbere gũgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tũkĩmamemerekia rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ
iketi hoya kuri andũ wendi mwega kumakunda na kuhoya guteithĩrĩrio harĩ kũhambĩra thibitarĩ nĩguo mahote kũhurũkia mwendwa wao ũrĩa wacemanirie na mũtino mũũru wa barabara na akĩhurũka akĩamũkĩra ũrigiti. Rĩu maraba bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Mũnengere gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra ya thibitarĩ nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũkorwo ũkĩrekererio kuona gũkinya leo mendete indo hakuhĩ ciothe no ĩndĩ matirĩ marona ũtheri. Tumefanya harambee mbili zote mbili, wa kwanza ya pili tukapata 450,000 na tukapeleka kwa hospitali. Juu bill ilikuwa 2.6 million. Sasa yenye tumeweza kulipa ni 1.4. NHIF ikatulipia 330,000. Augite Anthony Mukunya ahurukire mieri ĩrĩ mĩthiru na mwĩrĩ wake ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Consolata Mathari, na ũndũ wake hani atĩ ona thengia wa gũkorwo mahotete kũrĩa mũigana wa ciringi milioni 1.4 mbiri no ĩrathiĩ ona mbere ĩkĩambatagĩra, na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nĩ ũregete gũkorwo ũgĩikara thĩ nao makiuga marabatara marĩhwo mbeca ciao ciothe nĩguo marekererie mwĩrĩ. Hospitali wametuambia hiyo pesa imebaki tuende na any ashwari iko ni ya familia mwenye ameandikwa hapo kwa title ni baba yao bado yeye alikufa zamani, kwa hivyo hatujawahi weza kubadilisha hiyo title. Mukunyana ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ augĩte nĩ rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere, amu ciana ciake ciothe nĩwe cirorete igũrũ na hatirĩ kĩndũ nakĩo. Ningetaka kuwauliza watu wale mzuri wanisaidie juu nimeuza kila kitu hiyo wakati wote nimeenda hospitali kwa naenda daily, nimeuza ng'ombe, nimeuza mbuzi, sina kitu, hata kazi nilikuwa nayo imeisha yote. Sasa ningetaka kuuza ingine. Mwitana ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ augĩte ona rĩu aikari itũra rĩrĩ manogete na makoregĩota rĩngĩ kuna mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ. Mimi kama kiongozi wao wakifikiria mimi na tafuta pesa ingine kwa sababu wamepeana kwa moyo moja, na kwa hivyo tungependa marafiki kutoka popote ambao watatusikia ndio tuweze kusika mwili wa Anthony Mukunya. Kwa wothe mautigire enetha na arĩa mamakwetha nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũngũ. Na kwĩragwo ona gũbundi hũmũka ũgĩkunde kuna ndĩrahũmũka aya kũgwa damu-inĩ rĩa gũbucio rarahũrĩrwo ũremwo nĩ kũnyua nyũngũ kwĩra gwate ona thuburio hũmũka gũkũ na andũ mangĩ mũkũrĩko mũkũrĩko